Ikinya rĩa munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua rĩa kuhoya urekeri kuri mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto bunge hamwe na Kenya nĩrĩiyũkĩtio na njĩra itiganĩte. Ndundu ya athuri ya Gĩkũyũ moigĩte nĩ maiganĩire na ikinya rĩa Gachagua makĩũria atongoria gwĩtĩkĩra kuohanĩra nĩguo kũhĩmbĩria thayũ. Niĩ nĩrio wendo mũnene mũno nĩ andũ makĩmũhe gĩtĩ kĩu kĩa president. Na wega ndũrĩhagwo na ũru. Okia menye andũ acio mamũheire kura icio nĩ kwenda na ndũraiguire makiuga mokire tene mathiĩ makamũhe gĩtĩ. Andũ acio mamũheire gĩtĩ nĩ athiĩ na mbere na kũmatumĩkia ũrĩa mendete na ũrĩa merĩte. No ũcio mũtheru mũno o ambe o ihiga rĩrĩ ambe agĩkorwo we ndarĩ na thahũ kana mahĩtia macio ekĩte. Kũringana na ndundu ĩno nĩ atĩ a Kenya nĩ marabatara kũhingĩrio ciĩranĩro iria merĩirwo nĩ thirikari na ũguo nĩ harĩ bata kũrutithania wĩra na ũrũmwe nĩguo gũkinyanĩria ciĩranĩro icio. Nĩ igũrũ ritũ rĩu tũmũrekere no tũririkane atĩrĩrĩ hena wĩra wĩ mbere itũ. Mũingatwo na kĩhoto nĩ thia no mũingatwo na njũgũma no acokaga. Tũtigende kũreherwo maũndũ ma gũtũmaga atĩ hingo ciothe tũrĩ o mbara-inĩ. Rĩtana ũtarĩrĩ nĩ rĩikĩtio nĩ ngwatanĩro ya kĩbũrũri ya ndundu cia athuri arĩa nao morĩtie mũtongoria wa bũrũri kũnyitanĩra na munini wake na kũrutithania wĩra marĩ hamwe na magĩe na ũrekanĩri. Wabunge watulize boli waweze kumaliza hii maneno kwa njia ya mazungumzo. Bunge hamwe noguo mahoetwo gũteyanĩria ũteti ũtarĩ na ũguni na ithenya-inĩ rĩu makinyanĩrie maũndũ marĩa mangĩteithĩrĩria ũkũria wa bũrũri kũrĩa ningĩ mahoetwo kũhunjia thayũ na ũrũmwe. Tunatarajia kwamba there will be utaratibu mzuri katika parliament. They will not hawata tupeliana viti na vitu kama hizo, lakini this time round elders wako tayari ku-intervene kama vitu vikienda wrong. Atongoria a makanitha matiganĩte hamwe noguo nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri gwĩtĩkĩra kuohera Gachagua gũkũ makĩmũria kũhingia kĩĩranĩro kĩrĩa eranĩire gĩa kwaga gũgakorwo na ngũrani na munini wake mĩrutĩre-inĩ ya wĩra hĩndĩ ĩrĩa amathaga kura kũrĩ mũingĩ. Kwa hivyo Bwana Rais, si usamehe Daktari Gachagua vice wako kama vile mliitana kitandawili na Odinga na ukarudi ukamsamehea na ukampatia shake hand. Tena ka president agie na ngoro ya kurekera munini wake nigetha tondu twamathurite me hamwe mathie na mbere na gutungata hamwe kinya matuko mao maria twamaigite matuike ma kurikirira. Kenya ni moja, sauti mashinani. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.